Ndigiri nĩ ĩmwe ya nyamũ iria ikoragwo na ũguni mũno harĩ mũndũ harĩ ũkui wa mĩrigo, kũrĩa namba nene ya mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩcicagũra harĩ kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. Gĩkĩ arĩ kiumia gĩa gũkũngũĩra ndigiri thĩ yothe. Ahũthĩri a ndigiri nĩ morĩtio gũcirora na njĩra njega nĩguo cikahota kũmahe ũtungata ũkinyanĩire. Ũmũthĩ tũkĩte kũmenyithia mũingĩ na aikaria gũkũ atĩ bunda nĩ yagĩrĩire kũrorwo na ĩtabarĩrwo o ta mahiũ marĩa mangĩ tũkoragwo namo. Ũguo ũmũthĩ twĩ haha watuona tũgemetie bunda ici citũ nĩ kuonania nĩ tũhotete gũtambũra atĩ bunda nĩ inyitagĩrĩra mũtũrĩre witũ, kwĩ andũ makĩonaga kanyamũ hwainĩ kuma gwĩ bunda gũkua mĩrigo. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, namba nene ya aikari makoragwo mehokete ndigiri mawĩra-inĩ mao. Wangui Muthee nĩ ũmwe wa ahũthĩri a ndigiri gĩkundi-inĩ kĩa Ndũrũme, na nĩ atarĩirie ũrĩa akoretwo akĩgunĩka na ũtungata wa ndigiri harĩ kwĩmathĩra ũboco wake. Thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ witũ wa bunda nĩ ũtũteithagia makĩria, tondũ bunda tũtiĩkĩraga betũrũ, no cindano ya njoka tũndecithagia bunda. Bunda nĩ tũteithagia na gũtaha maĩ, gũkua ngũ, ona gũkua mũcere na mahuti ma kũrĩo nĩ ng'ombe. Thĩinĩ wa mũciĩ bunda nĩ ĩkoragwo ĩ gĩkeno kĩa mũciĩ wakwa, tondũ bunda nĩ ĩrĩagwo gwakwa ta mũthuri wakwa wa kerĩ. Nĩ tũnyitĩra wĩra wa bunda, wa kerĩ nĩ tũtuĩke kĩonereria kĩega kũrĩ andũ arĩa angĩ tukigitira ũndũ-inĩ ũyũ wa bunda. Witness aingĩ mũno na andũ aingĩ nĩ matũhete gĩtĩo na makahe nyamũ ĩno gĩtĩo nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta. And especially ona thĩinĩ wa economy ya Kenya nĩ tuonete ĩkĩrĩizwo nĩ tondũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta mũcere kuma mĩgũnda-inĩ ĩkaretwara mĩciĩ-inĩ. Maya magĩthiaga na mbere, arĩithi a ndigiri kaunti-inĩ ya Nakuru marakũngũire mũthĩ ũyũ na njĩra ya kũhanda mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Likia, makĩhanda mĩtĩ ngiri igĩrĩ. Kutunza punda especially kwa culture yetu, usipotunza punda ni laana. So ikiwa hata kama hawajafunza hiyo mafunzo ya kuchunga punda, wako na ile wanajua usipotunza punda utapata laana, so automatically mpaka watatunza punda. Humphrey Wafula, mũrũĩrĩri wa ihoto cia ndigiri gũkũ bũrũri-inĩ, augĩte harĩ bata arĩmi kũrũmbũiya ndigiri, gũkũ akiuga namba ya ndigiri nĩ yambĩrĩirie kuongerereka. Kwa sasa idadi ya punda wameanza kuongezeka, na ni kwa sababu baada ya kufungwa kwa uchinjaji wa punda, visa vya uwizi wa punda vikapotea. Na kwa hivyo hata tunapotembelea mafamilia kule mashinani, tunaona punda wale wadogo wadogo wamezaliwa. Kwa hivyo numbers zinaanza kuincrease. Ngiribotera Kameme TV, Rĩtũra Wanjiru, Waforo.